Na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mweroreri na murumereri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia mathaithana na turenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6 mweri 6 na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Uguo twakwĩhoya ugoka uke na mũrwaru waku na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩamu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we
mutuike ate we ni hunjagia muno riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jadaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwe na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi.
tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima Guoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩra rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri wale angena omara thimo. Hallelujah. Handu-ini ha kigongona gia Theophilus Church Jathaine ndi mutungatiri wa Theophilus Church Jathaine ngagwitira mahoya maria magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 maria magakorwo mema kuhoera arwaru guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene ukai tuone uria Ngai witu ekaga magatongorio ni Archbishop John Githiri kuma thinacara cia rucini Ngai akurathime muno ukirikia guka Ngomongo eku kana Jathaine eku Jathaine Church itura ria Ngomongo umite miena ya rugongo ona miena ya Kianda uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi uge uigirwo itura ria Ngomongo waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaine. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motu. Theophilus TV murata wa Ngai. Lekei tuhoe twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twakwambararia muno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũrũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino warahũraga andũ arĩa wendete ũthuraga andũ arĩa wendete wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndukanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega,
Ngai ndagũtĩana ndagũkumia nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ, tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho. Tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Athuri aya na atumia tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũhotanĩire, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũmenyereire, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũtũririkanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũtikũhoya ngai cia mbari. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti wĩra matarĩ naguo na mbeca, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega, maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya, nĩ kũhanda mahandĩte. We Ngai mũigua tha maririkane, we Ngai mwene ũhoti maririkane. Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya, reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja, reke matigatuĩke moko ma kũharagania, reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte ndungata ici naguo, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire, nĩ ngenetio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa biacara citũ iria tũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aitũ kũmahonia, nĩ ũhonetie atumia aitũ, nĩ ũhonetie ciana citũ, nĩ thengio nĩ ũhonetie aciari aitũ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani. Kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ, ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ ũhotanĩte Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ bairo ciao nĩ cioimĩte,
no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ we oharaganagia mĩbango yothe ya Saitani we oharaganagia mĩbango yothe ya daimono we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtĩagwo gũkũ thĩ na ũgatĩĩrwo matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno Jesu witũ nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai hinya witũ nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhoti witũ nĩ tũhotanĩire Mwathani nĩ tũririkanĩte Ngai nĩ tũtugĩte na ũtugi wa matu-inĩ nĩ tũtugĩte na ũtugi wa magegania nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ngatho Jesu kĩgongona kĩama nĩ ngatho mũrĩithi mwega nĩ ngatho Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ we ti-itherũ wĩ Ngai we ti-itherũ wĩ Ngai nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagwĩtigĩra mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria aya marĩ na ũru ngoro thengia ũru ũyũ wa ngoro aya marĩ na meciria mathũku Ngai mahe meciria matheru Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku thayũ nĩ waku Ngai gĩkeno nĩ gĩaku Ngai ũnene nĩ waku mwene thayũ we mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno ndanengera na mawĩra ma athuri aya ndanengera na mawĩra ma atumia aya mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia daimono ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa Saitani ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai thayũ witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we mũrutani wa arutani we mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku rĩroneneha amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma daimono ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano ũgatũthara ũgwati-inĩ ũgatũthara gĩkuũ-inĩ ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru twĩiga moko-inĩ maku Ngai twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩama wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ nĩ ũtũgitĩrĩte nĩ ũtũhotanĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna nĩ ũtũririkanĩte Ngai ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai kĩhoto gitũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno
nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩogocagwo kũu matu-inĩ no koinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria imuoyo na thiri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku makiugaga gũthera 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 nĩwe kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi nĩtwakwambararia mũno wĩogocagwo matu-inĩ na wĩogocagwo gũkũ thĩ nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ nawe ũrera arutwo kũiyũkia Roho Mũtheru nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũthamaki wa thamaki we mwene thayũ mwene riri we mwene ũhoti nĩtwakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ nĩtwakũnenehia mũno nĩtwakũgoca mũno nĩtwakwambararia mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai thayũ witũ we nĩwe Ngai ũhotani witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya Ngai nyeni tũtikũhoya Ngai itaiguaga tũtikũhoya Ngai itaragia tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno we Jesu mũthamaki wa thamaki we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia we wĩ wiki nĩwe wohoranaga we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku nĩ ũtwaranaga na andũ aku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũnenehia mũno tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku nĩtũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku kiugo gĩaku nĩtũgũkĩhunjia tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku harĩa matendaga ũhoro waku Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhitha nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera wĩ Ngai ũiguaga tha wĩ Ngai ũhotanaga rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũgĩrĩte tene na tene nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki we mwene hinya we mwene ũtũũrania we mwene thayũ we mwene riri rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ tweiga moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga wĩ mũtheru nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga nĩ ũrĩ ũhoti nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai witũ ti itherũ we wĩ Ngai tuiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno harũrũkia hinya na ũnene waku nĩ tondũ wa thayũ na riri rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara mathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani iria cioho-inĩ ciothe cia ndaimono arĩa Ngai
kigongona kia mamatete magietha maririkane Ngai kigongona kia matu-ini ariko cia irungitwo ni Ngai muno ndacicokanĩrĩria moko-inĩ mao Jehova maririkane no marathime riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao ririkana andũ aya Mwathani ririkana ndungata ici Mwathani ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ maririkane no meke maũndũ manene ndatheria meciria mao ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo ndametĩria ũtugi wa matu-inĩ ndametĩria ũhotani wa matu-inĩ ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga maiguĩrĩre tha we mwene thayũ maiguĩrĩre tha we mwene riri biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩwe twetereire ũhotani waku nĩ twetereire Ngai ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe twendete tweiga harĩ we Keno niwe uheanaga riri niwe uhumbaga andu aku aria wathura na aria wamurite tweiga hari we Ngai kigongona kia mane tondu wa utugi waku reke utukinyirire rucini ruru utugi waku reke utukinyirire thayo na gikeno reke itukinyirire tweiga hari we tui ni ututoranagiria na ni uturwagirira mbara nyingi tweiga hari we tui niwe gikeno tweiga hari we tui niwe thayo tui niwe hinya witu tui we niwe Ngai riuriro ritu Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria ciana citu iria ire mathukuru ndamahitha guoko-ini gwaku aciari itu Ngai ndaria kirathimo iguru riao ciana citu twaria kirathimo iguru riacio aria turuta wira na twaria kirathimo iguru riao wihokeku waku reke wonekane tweiga hari we tumenyete we niwe Ngai witu na we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na niwe Ngai no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa.
ngwĩciria rĩu thauti nĩ njega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungatĩre maũndũ-inĩ mothe. Ona ĩno nĩ nyihie biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Tuesday, na gũkũ arĩ thaa 11:43 twĩna hinya na wega wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩndakwambararia mũno mwene thayũ, nĩndakwambararia mũno mwene ũhotani. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Njiguĩrĩra tha na ũhotane maũndũ-inĩ mothe. Wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndagĩtheria njĩtĩkĩtie thakame yaku nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndatheria meciria ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa tũrĩ mĩtambo-inĩ ya TV ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa YouTube, othe twĩ moko-inĩ maku tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia. Arĩa me kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, Mwathani Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩgetha ũnyitithanie wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ. Ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, ndeiga moko-inĩ maku we Ngai mwene ũhoti. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩtũhĩtagia, nĩtunaga maathani maku 10, no ndekera mwene tha na ũthambie na thakame theru ya Gatũrũme. Athuri nĩ mahĩtagia na atumia na anake na airĩtu na ciana, no marekere Ngai no mathambie na thakame theru ya Gatũrũme. Mwathani ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, tondũ nĩguo twĩriragĩria. Thĩinĩ yothe ũrathi wothe nĩ mũhingu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iguĩrĩra kanitha waku tha. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kũndirikanagia ũhoro wa mbara ya Magidoni. Isaia akĩaria akiuga nĩkĩ haiguire aririkana mbara ya Magidoni. Mbara ya thĩ ĩno yothe Mwathani nĩ arahũkĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitha wĩra waku. Kĩrĩndĩ gĩtirataũkwo ona andũ matirataũkwo, no nĩ ngũririkanaga Isaia akĩaria akiuga nĩkĩ haiguire aririkana mbara ya Magidoni. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũtũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mothamaki marĩa mahĩa 7, mothamaki 10 nĩ marahũkĩte manyitane, no tondũ tu wa kwarahũra ngũĩ. Ngai ndeithia na ũhotithie kũhingũra andũ aya maitho na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire. He ciugo cia kwĩra andũ aku nĩgetha maikare meharĩirie nĩ tondũ wa matukũ maya maithirĩro na matukũ maya ma marigĩrĩrio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũnyite guoko arĩ we, tũtongoria arĩ we, tũiguĩrĩre tha arĩ we. Rũhĩa nĩ rũmenyerete gatagatĩ-inĩ ka hĩa iria ingĩ,
no gutire mundu urataũkwo na gutire mundu uramenya. Turirikanie wega ithuĩ tuthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, turirikanie ũrathi ũyũ harĩa ũkinyĩte. Ririkania andũ arĩa wendete, umonie ihinda rĩa rapture rĩrĩ hakuhĩ, na mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha, na kũrĩa ngũhota kwanĩrĩra ũndeithie kwanĩrĩra. Kũrĩa ngũkinyia kayũ Mwathani wĩtĩkĩre ndĩkahaicie tu na ndĩgakinyie. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ no ũnjũĩ na mohũthũ makwa na mawathe makwa na mawonje makwa na maũgũ makwa mothe no ũmoĩ. No nĩ ngwarĩrĩria ũthamaki waku kũrĩ ũthamaki wa thĩ. Nĩ ngwaria kiugo gĩaku kũrĩ arĩa mabataire nĩ gũkĩigua na gũkĩnyita. Jezebeli, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ athamakĩte igongona-inĩ. Roho ũrĩa ahurunjĩte nĩ ahurunjĩte, no arĩithi na anabii matirataũkwo. Babuloni mũkanyina wa maraya nĩ arahũkĩte, na wĩra ũrĩa agaĩte nĩ agaĩte, na nĩ onanĩtwo nao nake nginya kĩmwĩrĩ nĩ athamaki othe a thĩ, no andũ matirataũkwo. Roho ũyũ wa Jezebeli nĩ ũtũnyanĩte na athamaki na arĩithi na athĩnjĩri-Ngai. No ndakũhoya ũndigithũkanie na ũru wothe mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ thengio nĩ tondũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ thengio nĩ tondũ no ũtũthomithĩtie ibuku rĩa Danieli, ona Sefania, ona Esteri na mabuku marĩa mangĩ tũthomithĩtie. Nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũrathi waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona andũ arĩa maraiya nĩ gũkũriga indo iria maraiya mekũroria naku. Ona andũ arĩa maratunyana mĩgũnda nĩ kũrariga megũtunyana mamĩrorie naku. Ona andũ arĩa mareka maũndũ ma ũru, Jehova mamenyithie ithirĩro rĩa mahinda nĩ ikinyu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe na menyithie andũ gũka kwa Mwathani Jesũ kwĩ hakuhĩ. Gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkũgĩa na thĩna, nĩ gũkũgĩa na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa matamwĩtĩkĩtie. Nĩ wega nĩ tondũ aiganĩrĩri igenyo nĩ marahũkĩte, aria a maũndũ ma matũhũhũ matarĩ na ũira wamo nĩ marahũkĩte, ahunjia mathara nĩ marahũkĩte na anabii a mathara nĩ marahũkĩte. Andũ ĩ na athamaki na itithakame nĩ monekanĩte. No we wĩ Ngai, ndũgũcenjia na ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndamathia ĩ wĩra-inĩ tondũ nĩ thamakĩte rĩera-inĩ, ona ĩgathamũka rungu rwa iria, ona ĩgathamaka thĩ ĩno nyũmũ. Nĩ hotete gũcapture meciria ma andũ arĩa mateiguĩte na arĩa matetĩkĩtie thakame ya gatũrũme. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iguĩrĩra andũ aku tha, na ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona nĩ ũndũ wa andũ a kanitha wa Kristo kĩũmbe. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ũthamaki nĩ ũgayũkanĩtio nginya wa kĩroho, ona wa kiugo gĩaku no ũgayũkanĩtio. Ũthamaki wa thĩ nĩ watũkangĩte ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga. Ũguo ũthamaki nĩ mũgayũkanu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, he kanitha waku hinya, he andũ aku hinya, he anabii aku hinya na ũũgĩ, no reke tũtikae gũtongorio nĩ ngai ya nda. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai ya nda ĩngĩtũtongoria wĩra-inĩ waku nĩ twahurunja wĩra waku. Ngai ya mwĩtĩo ĩngĩtũtongoria wĩra waku ndũngĩthiĩ mbere. Ngai ya ũiru na Ngai ya rũitho ĩngĩtũtongoria tũtingĩkinyanĩria ũtugi waku Ngai. No nĩ ndagũthaitha mũno na nĩ ngũthaithĩte mũno na ruo rũnene ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kuona nĩ ndĩrataũkwo nĩ wĩra na ũrĩa hana na ũrĩa tariĩ, no ndigĩte na ihinda rĩega rĩa gũtarĩria kanitha waku.
he ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũtarĩria andũ aku ũrĩa wakũigua igue wa gwĩtĩkia tĩkie wa gwĩthare thare tondũ mwaki ũkirie gũitĩka. Ndagũthaitha ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ na ũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Gũtiramakania mwaki-inĩ ũrĩa ngũgerera thĩinĩ waguo tondũ no woi mĩaki nĩ ĩgwakio no ũkiuga ndĩgatũcina. Gũtiramakania njũĩ-inĩ iria tũngĩikio thĩinĩ wacio ũguo nĩ woi kwĩ njũĩ na no kũrĩ na maria marĩa manene no wĩ ũkiuga itigatũrindania. Jehova thĩinĩ wa kũrĩa twĩgeragĩra njĩra nĩ nditũ no woigire nĩ tũrĩkuagwo kĩndayaya nĩ araika aku. Ndũmĩra araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ, araika rũi mbara tondũ nĩ ngwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, nĩ ngwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana na ũhotithie na ũhe gũthikĩrĩrio nĩ thĩ ĩno yothe. Ndĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno mũhuro wa riũa, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona ti niĩ mwega mũno makanitha-inĩ mothe, no haha ũnjĩtĩire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, reke njarie na njuge ũrĩa ũkwenda. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe rĩũrĩro ritũ na wĩ rĩũrĩro rĩa andũ arĩa athingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, hau ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa thoguo, thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra na gũtũhoera nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi cia gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũkũnjigua na nĩ ũgũthikĩrĩria, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo.
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi niciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono niciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwathani agocwo, Ngai witu anenehe. Twarugama haha turi gikundi gia atumia mathaithana na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na makoragwo mari ma o mweri maria magakorwo me ma mweri wa 6 mweri 6 na nituramukaribisha inyuothe eroreri aitu a Theophilus TV na murata wa Ngai TV nituramukaribisha inyuothe mugoka we wi hau uratwirorera we TV-ini icio citu cieri niturakwihoya ungikorwo wina murwaru kuu mucii ona kana we wi murwaru turagukaribisha ugoka mahoya-ini maya ni tondu hinya wa Ngai ni ukoneka na Ngai uria twitikitie ni Ngai uhonanagia na Ngai wohoraga. Uguo twakwihoya ugoka uke na murwaru waku na waremwo ni guka witikie ati Ngai ni ekaga maundu manene. We munyiti ogeni ukihariria guka, karibuni sana. Ngai witu amurathime mugiuka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aromurathima na mwike wega. Mwikaribu sana thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo na mwikaribu sana thiini wa ritwa ria Mwathani na ngamugethia muno thiini wa ritwa ria Jesu mundu ageithikaga kiuga amen. Wikendi yaku irahanaga atia tondu tukirigainio Sunday kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini tugithoma thiini wa ibuku ria Danieli 5 na Ngai agituteithia na tukirathimo na kuri maundu mangi marutanitwo ni ndungata iria ciari hau mbere itu. Ngai amarathime na meke wega ona urutani uria urari kuo muthenya wa ira mathaini ma mahoya na Mr. Kariuki. Ngai amurathime na no tuthiite wega ni tondu wa Ngai na ni wega ni tondu Ngai niwe watwarahura na Ngai niwe watuhe ihinda riri nigetha tuthie na mbere na wira wake.
niĩ rĩu haha ndĩ no ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai nĩgetha thame hau? Nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova? Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũraigua ta ũtigĩtie wa gũtũma ũtuĩke mwagĩrĩru kũna ũkorwo ũrĩ ithandũkũ, ũrĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai? Nĩ ndanaikarĩrwo gĩtĩo gĩkĩ na ngĩmũhe ũhoro wa thĩna ũrĩa gũikara, na ngĩmwĩra ũhoro nĩ ũhoro wa thabarĩ nĩ ũkũhũthio, visa ciothe no irĩthenga, na ngĩmwĩra kũrĩ maũndũ megũthiĩ macenjetie, no kĩndũ ta visa nĩ kĩonekaga gĩkĩritũ mũno gũthengeka, no nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno, tondũ nĩ Ngai yugĩte. Mĩthire ya mabũrũri no ĩkũhũtha, tondũ kũrĩ ihenya-inĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo. Tũrĩ ihenya-inĩ rĩa namba ya mũndũ 666, na tũrĩ ihenya-inĩ rĩa mbara ya thĩ. Ũguo mwĩhĩki nĩ ehĩke, ũmenyane na Mwathani kũna, tondũ ikuũ thĩinĩ wa thĩ nĩ kuongerereka ikuongerereka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4, Ngai arĩtie ũhoro wa mataha marĩa okire gwĩtahĩra. Saitani nĩ ateng'eranĩtie na mataha ma Ngai, na rũthũũro nĩ rũikĩtio thĩ yothe, kĩhũthanio nĩ gĩikĩtio thĩ yothe, rũmena nĩ rũikĩtio thĩ yothe. Na rĩrĩa Ngai ekũndeithagia maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka, na ngamenya ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ rũmena nĩ rũhurunjĩtwo kũrĩ athamaki. Na ngĩrũgama haha ngĩmwĩra athamaki nĩ mekũmenyekana maciaro mao. Nĩ ũrĩmenyaga, ndũrĩtindaga ũkĩũria kana mũthamaki wanyu nĩ Mũkristo kana nĩ Mũngwana kana nĩ mũndũ. Nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa ũrĩ Mũkristo na ũrĩa ũrĩ Mũngwana. Wangwana si ni wale wa chini ya maji. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩtindaga ũkĩũria. Nĩ maciaro na mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩtũmaga ũmenye. Nĩ ngũririkana hihi korwo ingĩ anyu no maririkane maũndũ macio nĩ ndĩmwĩrĩte, na no kũmũririkania ngũmũririkania o rĩngĩ, na njĩkĩre ũnabii ũcio hinya, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa gũtuĩka ateithũrani, nĩgetha twĩtwo ariũ a Ngai. Na tũgũteithũrana na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ gwĩ kũndũ tũtangĩkinya, no Ngai witũ nĩ akinyĩte. Kwĩ wĩra tũtangĩruta, na nĩ harĩ wĩra tũngĩruta wa mahoya. Nĩ ndĩrathaithanĩra mũno kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngahoera ngoro cia andũ arĩa mawĩtĩkĩtie itikae kũrwo nĩ hinya, tondũ thĩ yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũhurunjwo rũmena. Thĩ yothe, athamaki othe nĩ marĩkĩtie kũhũrithanio ciongo, na ũndũ ũcio ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu nĩ gũkũgĩa na njatũ itanyihĩire, njatũ nyingĩ nĩ tũgũcokera thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũmenye gũkũgĩa na njatũ cigana, na njatũ icio nĩ ikwambĩrĩria ciũkanĩrĩre o iria igĩkĩhota mbara, na Jesu ndegũkorwo agĩrĩte kanitha ĩyo ĩgĩtamũrana ũrĩ. Jesu ndegũkorwo agĩrĩte kanitha. No Ngai ũrĩa ũhithaga kĩrĩa gĩ gĩake nĩ egũkũhitha we. Ngai ũrĩa ũhithaga kĩrĩa gĩ gĩake nĩ ekũhithania. Na tũtiaga kũrũgama, na tũtiaga kwaria ũhoro wa ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ wega mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra, age kwaria kana age kwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgekĩka kana thakame ĩitĩke, thakame ĩyo ĩcokagĩrĩra mũrĩithi. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. No mũthĩ ngũmwĩta atĩrĩrĩ, mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mathanwa ma wĩra wa Ngai. Na wakorwo wĩ ithanwa uge nĩ njĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Nĩ njĩtĩkĩrĩte
kung'aũrania mbarathi na mũmehaici. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Thĩno ĩiyũire nduma, thĩno ĩiyũire mĩtangĩko na thĩna, ĩiyũrĩte ruo, ĩtongoretio nĩ mũcukani, ĩgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, roho wa ũirano, roho wa rũitho, roho wa kũhũthania, roho wa kũnyararana, na nĩ thĩ yothe. Nĩ ndiraria ũhoro wa Kenya, ndiraria ũhoro wa kanitha wa Theophilus. Ngwĩraga ũnabii wothe ndekagĩrĩrie nĩ wa thĩ yothe. Either ũiguo kana wage kũiguo, ũiyũkio kana wage kũiguo, ona ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, ĩno mĩgambo no ĩkaragia na no ĩgakinyagĩra njiarwa na njiarwa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua mathanwa ma wĩra wa Ngai. Nĩ mwĩharĩirie na ũndũ wa kahinya kau gaku wĩnako kanini ũtungate Ngai, na umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ wĩharĩirie na ũndũ wa hinya ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩharĩirie na kaũndũ kau ũraira, kau kaigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Nĩ wĩharĩirie kawĩtĩkio kau ũrona ta ge kanini gũkambararithia na kũrĩ Mwathani na kagocithie Ngai. To nĩ kanini, reke tũgeteka kawĩtĩkio kau kana wĩtĩkio ũcio mũnyinyi. Biblia wĩtĩte wĩtĩkio mũnyinyi. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah. Na tondũ nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ wĩtĩkĩtie ti itherũ nĩ mũrũ wa Ngai, niĩ nĩ njũĩ wĩtĩkio ũcio he handũ gũgũkĩria. Nĩ njũĩ wĩtĩkio ũcio na wĩ mũnyinyi he handũ gũgũkinyia. Nĩ njũĩ wĩtĩkio ũcio ona wĩ mũnyinyi he handũ gũkũnyita guoko na ũkũrũgie. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete nawe maũndũ maingĩ na nĩ twarĩkia maũndũ maingĩ, no nĩ kũrĩ na maũndũ meho me mbere mũno mekũbatara kũririkania andũ, na mekũbatara kũmenyithia andũ. Ndiĩ kana nĩ ũramenya thĩno nĩ ĩrĩtwo nĩ ũrĩu wa ũmaraya, thĩno nĩ ĩrĩtwo nĩ ũrĩu wa ũiru. Ndiĩ kana nĩ ũramenya thĩno nĩ ĩrĩtwo nĩ ũrĩu wa ũhinga, thĩno nĩ ĩrĩtwo nĩ ũrĩu wa mwĩtĩo, thĩno nĩ ĩrĩtwo nĩ ũrĩu wa mwĩyambarario. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wĩra wa Ngai nĩ ũgeretie gũthinĩkanio na njĩra nyingĩ. Wĩra wa Ngai nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nyingĩ. Wĩra wa Ngai nĩ ũbangĩirwo mũno, no nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũheanaga wĩra, tondũ nĩwe mũruti wa wĩra hamwe na ithuĩ, na nĩwe mũruti wa wĩra ũrĩa wĩ wake. Ndũkae kũinainio nĩ igenyo, ndũkae kũinainio nĩ gũthũkĩrio marĩtwa, ndũkae kũinainio nĩ kwĩrwo kana we focus na ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. Tondũ kaũndũ kau kanini wĩ nako nĩko gegũtũma wĩra wa Mwathani Jesũ Kristo ũtooranie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai rĩ,
na nĩ mwĩharĩirie piũ piũ gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai rĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ kwĩna hinya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na hena mũndũ wĩ haha ngwendaga kũrora akoragwo ariganĩtie nao, ndamuona ndona nĩ mũthuri mwega, nĩ mũthuri ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũhokeku mũno. Haleluya. Ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, igĩrĩ, Jona 2 kwambĩrĩria 6. Akorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩ, tareke tũthome mathanwa ma Ngai marathoma haha thĩinĩ wa Jona 2 kwambĩrĩria 6. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Sorry, 5. Ketwambĩrĩria 5. Nĩ 5. Nĩnguona nĩndĩrahĩtia we, no kũhĩtia kaingĩ na kaingĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, Ngai agatuohera. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, maĩ macio maingĩ nĩ marandigicĩirie makandonya o kinya ngoro thĩinĩ. Iria rĩu iriku rĩragĩthiũrũrũkĩria, iria rĩu rĩriku rĩragĩthiũrũrũkĩria, rũrenda nĩ rũreithiorereirie mũtwe. Na ngũthomeire kiugo gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ. Rũrenda rwa mata ma kĩũngũyũ, rũrenda nĩ macio mata ma kĩũngũyũ, nĩruo mũrũ wa ithe witũ Jona araruta wĩra akoiga atĩrĩrĩ, nĩ rũramũthiũrũrũkĩirie mũtwe. Rũrenda nĩ rũrethiũrũrũkĩirie mũtwe. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwĩra thĩinĩ wa Jona chapter 2 verse 5. Maĩ macio maingĩ nĩ marandigicĩirie. Ona ũngĩkorwo wĩ njũĩ-inĩ kũrĩa kũriku mũno, ona ũrigicĩirio nĩ maĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho, ona ũrigicĩirio nginya nĩ ũtenderũ wa tĩri wa maĩ, tondũ ũtenderũ ũcio wa tĩri wa maĩ thĩinĩ no ndĩũtue ta rũrenda rũrũ Johana, rĩu gwĩkwo atĩa Ngai, rũrũ Jona rwamũthiũrũrũkĩirie mũtwe, rũrethiũrũrũkĩirie mũtwe wake. Ũtenderũ-inĩ ũcio wa iria-inĩ thĩinĩ, maĩ macio makũrigicĩirie mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ibuku rĩa Jona mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, tũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, tũrĩ aruti wĩra hamwe na Kristo. Gũtiramakania ũrigicĩirio nĩ maũndũ marĩkũ. Nĩ kiugo kĩritũ mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
kuri mundu wambaniriria na ithui tondu no arigwo ni haturi no mundu twaranite na ithui ni kiugo gia gugwikira hinya mundu wambaniria na ithui ni kiugo gia thomo na hihi kugerera roho-ini wa Ngai ni egukuhuthiria to no kugeria gugikihũthia. Bwana asifiwe sana. Mai macio maingi ni marandigicĩirie makandonya okinya ngoro thiini. Iria riu iriku riragithiũrũrũkĩria rurenda ni rurethiũrĩrĩirie mutwe rurenda ni matareke tuge ni mata macio ma kiũngũyũ ni matama mata. Bwana asifiwe sana. Rurenda ruru rurethiũrũrĩirie ũthiũ-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Jona. Tulimwĩtaga Mũnineve nĩgetha tukanyita. Rurenda ruru rũgathiũrũrũkĩria Mũnineve. Bwana asifiwe sana. Rurenda nĩ ta matama marĩa mohaga mũndũ maitho na nĩ ta itambaya iria ciohaga mũndũ rĩrĩa gũthikwo ta iria ciohete mũrũ wa ithe witũ Lazaro. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mai macio maingi ni marandigicĩirie makandonya o nginya ngoro thĩinĩ. Rũrũ nĩ ruo rwa magerio. Magerio maingĩ nĩ makũrigicĩirie na magatonya nginya ngoro thĩinĩ. Mathĩna maingĩ nĩ makũrigicĩirie na magatonya nginya ngoro thĩinĩ. Mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩkũrigicĩirie na ĩgatonya nginya ngoro thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro ĩngĩtuĩka affected mwĩrĩ ũcio ũngĩ ndũhotaga gwĩtiria mbara. Meciria matihotaga gwĩtiria mbara tondũ ngoro nĩkuo ũthamaki ũrĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndukareke ngoro yaku ĩrigicĩrio nĩ maĩ. Ndukareke maruo marĩa makũrigicĩirie magũtonye ngoro thĩinĩ. Ndukareke mathĩna marĩa wĩ thĩinĩ wamo magũtonye ngoro thĩinĩ. Ndukareke mũrimũ ũcio ũgũtonye ngoro thĩinĩ. Na nĩkĩo na nĩ ũkoraga mũndũ gĩtanda-inĩ arwarĩte mũno agakwĩra nĩ mwĩrĩ mũrwaru tondũ nĩ wakinyire kwaguo, no ngoro no yetereire Mwathani na ngoro ĩna thayũ. Ndukareke ngoro yaku ĩrware. Ndukareke ngoro yaku ĩtubunyĩke we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ. Arahũkai twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Inyuĩ a karũru gaka kanini. Na rĩrĩa ndamwĩtire karũru gaka kanini ũtarĩ nĩ mwaka nĩ thikũ cigana thiru, tondũ nĩndamenyaga mũtikorwo mũrĩ aingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩareke ngoro ĩyo ndĩgatonywo nĩ maĩ maũru. Ngai witũ nĩareke ngoro ĩno yakwa ndĩgatonywo nĩ maĩ ma ruo. Ngoro reke ikorwo na thayũ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jona Mũnineve aroiga atĩrĩrĩ maĩ maya mamũrigicĩirie makamũtonya nginya ngoro thĩinĩ. No menye ngoro ĩno nĩ ngunĩke, no nĩ ruo rwamũtonyete nginya ngoro thĩinĩ na akaga mwĩhoko iria-inĩ rĩu. Nĩndĩciragia mũndũ ũgwĩtwo Jona thĩinĩ wa iria-inĩ rĩu mwĩhoko nĩma nĩ wathirĩte, arabu nĩ arĩirwo nĩ nyamũ na matiarĩ kĩrĩko na Ngai atĩ nyamũ ĩno ya mũmeria nĩ kũmũtahĩka. Matiarĩ kĩrĩko, matiarĩ. Ona toko gũtioĩkaine kwĩ nyamũ ĩngĩiganĩra mũndũ thĩinĩ wa iria-inĩ rĩu, no Ngai nĩoĩ. Gũtioĩkaine nyamũ ĩno no ĩhũthĩrwo ta transport ategwĩtio nginya rĩthiti nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngari ĩtarĩ nginya na ikanga na ĩtarĩ nginya gwa gũkuĩra mĩrigo tiga mũndũ ũmwe tu.
Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhota gũtua o ũrĩa angĩenda gũtua tondũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhota kũgarũra tondũ nĩ Ngai. Andũ arĩa angĩ mamenyerete kũgerera igũrũ rĩa iria na meri na tũtarũ na indo iria ingĩ. Ona meri yathiaga Tarisisi yagerete igũrũ rĩa maĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩkĩgerio rungu rwa maĩ. Transport ya tũhũ ya rungu rwa maĩ gĩgĩtigĩra nĩ gĩakinyio kũrĩa mwene kĩarenda. Gwetĩkĩra gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ. Rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, nĩ ngwenda gũkwĩra gũtiramakania Ngai kũgerera atigĩrĩre kawĩtĩkio kau wĩnako kanini kana wĩtĩkio ũcio wĩnaguo mũnyinyi nĩ wa ũkinyia kũrĩa arenda ũkinyie. Ũũgĩ ũcio wĩnaguo wa Ngai ona wakorwo rigicĩirio nĩ mĩaki ndigũgũcina tiga kũmaka. Ũkũgerera thĩinĩ wa mwaki ũcio na kĩrĩa na fireproof kana fire extinguisher ona ndũrĩ na bulletproof. Ũkũgerera kũu gatagatĩ-inĩ kau ũgerere mĩatũka-inĩ ĩyo ndungu-inĩ icio itahoragia makara narua. Makara macio matahoraga narua tondũ nĩ mahandi mwaki-inĩ ũcio, na umĩre mwena ũrĩa ũkinyie kĩrĩa ũkuĩte tondũ ũkuĩte kiugo kĩa Ngai. Na akorwo nĩ mũranjigua muge amen. Bwana asifiwe sana. Mũninebi ũyũ gwĩtwo Jona, meri ĩroneka nĩ kĩrĩndĩ nĩ yamũregire tondũ wa kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake. Amba ũtige kuona mahĩtia ma Jona kũũrĩra ũthamaki wa Ngai. Kana hinya wa Ngai. Amba wone nginya meri nĩ ya mũreject. Wambe wone nginya andũ nĩ mamũreject. Nowe ũrenda kwendwo. Maigũrũ makĩreject mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jona. Aikio iria-inĩ akĩmerio nĩ kĩũngũyũ. Gĩgĩtuĩka meri ya ihenya mũno ageretio rungu rwa maĩ tondũ nĩ amenyaga thĩinĩ ndĩ na kaũndũ nguĩte ka Mwathani. Kaũndũ kau ũkuĩte ka Mwathani ruo rũrũ ũragerera thĩinĩ waruo ndũkarekere gũtonya ngoro thĩinĩ, nĩgetha ũhote kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ na nĩgetha ũhote gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, na kũrĩa ndanaigua ruo nĩ tondũ wa mũiyũro wa maĩ, Ngai ũndekere. Kũrĩa ndanahana ta ingĩũrĩra ũthamaki waku, Ngai ũndekere. Kũrĩa ndanahana ta ingĩũrĩra kiugo gĩaku, Ngai ũndeithie. Ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũtuĩkĩte mathanwa ma wĩra wa Ngai, menyererai mũiyũro ndũgagũtonye ngoro thĩinĩ. Menyererai ruo rũtikamũtonye ngoro thĩinĩ, to kũu nĩkuo Mwathani witũ Jesũ Kristo aikara. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkamake nĩ nenda iria ciĩthiorereirie ũthiũ waku. Rũrenda rũrĩa rwĩthiorereirie ũthiũ waku rũtigakũmakie. Kwĩ hĩndĩ gũkinya rũhũ rũrĩ ũguo maitho mone rĩngĩ. Kwĩ hĩndĩ gũkinya mwene ũhoti akũharũre maitho ũguo akũgirie ũguo ta ũrĩa mwana abanguthagwo ũguo na tũmaĩ nĩ nyina. Ũguo noguo kũbanguthwo ũthiũ ũhote kuona nenda icio ciothe iharũrũke no tigithũkanio nacio nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai.
na rĩkorwo wataũkwo nĩ mũgambo wa rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya gatandatũ atĩrĩrĩ, ndĩrarikĩra o kinya itina-inĩ cia irĩma, thĩ ĩrahingĩrĩria na mĩgĩko yayo gwata tene na tene. No rĩrĩ, rĩu nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima, ugai ameni, we Jehova Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Ĩno thĩ nĩ kũhingĩrĩria ĩrahingĩrĩria wĩra wa Ngai. Ĩno thĩ wĩra wayo nĩ kũhingĩrĩria wĩra wa ũrĩa igũrũ mũno. Atĩ ndĩrarikĩra o kinya itina-inĩ cia irĩma, thĩ ĩrahingĩrĩria na mĩgĩko yayo gwata tene na tene. Ndũkamake nĩ kũhingĩrĩrio kũrĩa ũrahingĩrĩrio. Ndũkanamake nĩ kũhingĩrĩrio kũrĩa ũrahingĩrĩrio. No rĩrĩ, rĩu nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima, we Jehova Ngai wakwa. Ngai nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima. Ngai nĩ ũrutĩte ngoro yakwa thĩinĩ wa irima. Mĩgĩko nĩ mĩtĩ ĩho tene tondũ gũtiarĩ icũhĩ na gũtiarĩ roko. Mĩrango ya tene yakĩragwo huku haha gatagatĩ kana maita merĩ andũ arĩa atongu, na mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mũrango ũcio ũgekĩrwo mũtĩ gatagatĩ, nĩyo mĩgĩko, na ndũngĩaikirie mũrango ũcio, ndũrĩ ndũngĩekire. Kũhingĩtwo na thĩinĩ wa ndũrĩ ndũngĩekire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtiramakania mĩgĩko ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo wĩra wa Ngai. Gũtiramakania nĩ mĩgĩko ĩrĩkũ ndĩrekĩrĩirwo wĩra-inĩ wa Ngai. Gũtiramakania nĩ mĩgĩko ĩrĩkũ wĩkĩrĩirwo wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ nĩ Ngai ũgũtuĩte ithanwa rĩake. Na tondũ we wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Jehova na nĩ wĩtĩkĩrĩte gwĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova, ndũkamakio nĩ mĩgĩko ĩno. Ndũkamakio nĩ mĩgĩko ĩno ĩkagĩrwo. Ndũkamakio nĩ mbaria ici ciĩkagĩrwo. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkamakio nĩ kũhingĩrĩrio kũrĩa ũhingĩrĩirio. Tondũ ena ũira wa kuga atĩrĩrĩ ũyũ mũnine bena nĩguo tũkũruta ũira mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ. Rĩu nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima, we Jehova Ngai wakwa. Nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima rĩa mũũro, we Jehova Ngai wakwa. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩna-inĩ, we Jehova Ngai wa igũrũ. Nĩ ũrutĩte muoyo wakwa irima rĩa mĩrimũ. Nĩ ũrutĩte muoyo wakwa irima rĩa gĩkuũ. Nĩ ũrutĩte muoyo wakwa irima rĩa mathĩna. Tũkũrĩtwo na roho wa mathĩna, spirit of poverty, but nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme thĩna ũcio ndũgũkinyĩrĩra na ndũkũnginyĩrĩra na ndũgũtũkinyĩrĩra. Tũikĩtio irima nĩgetha tũthire, no kwĩna hinya tondũ Jehova Ngai nĩ atũiguĩte. Nĩwe ũtũrutĩte na nĩwe ũrutĩte mĩoyo itũ hatĩka-inĩ ya gĩkuũ. Ti atĩ magongona matirutĩtwo tũkue tũthire. Ti atĩ mahoya matihoetwo ũũru tũthire. No gũtirĩ kũndũ mathiaga macio makoma igũrũ rĩa mũtwe wa mũndũ ũcio ũrahoya. Mathatagĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Irima-inĩ rĩrĩ tũikĩtio, Jehova Ngai wakwa nowe ũndutĩte. Niĩ ndĩ na ũndũ ingĩrũgama njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ waguo.
kwĩ hĩndĩ ũgeraga mbara-inĩ ũkaigua nĩ wahũma na nĩ wahũma. Ndũkanareke ngoro yaku ĩhũme. Kwĩ hĩndĩ ũikagio irima-inĩ ũkaigua ĩhĩ, reke rĩu ngĩkinya mũthia wa irima rĩrĩ nyambe ngakĩhurũke gĩtina-inĩ kĩa irima rĩrĩ, tondũ marima nĩ menje. No ira nĩ atĩ Jehova rĩu nĩ ũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima, we Jehova Ngai wakwa. Kwĩ hĩndĩ mwaki wakagio kona nĩ moyo nĩ mwaki, no kona ti-itherũ ũyũ nĩ mwaki. Ngai he hinya wa gũtuĩkania mwaki-inĩ ũyũ, he ũhoti wa gũtuĩkania mwaki-inĩ ũyũ. Rĩu nĩ ũrutĩte muoyo wakwa ũgwati-inĩ, nĩ ũrutĩte muoyo wakwa mwaki-inĩ, nĩ ũrutĩte muoyo wakwa irima-inĩ rĩa mũrũ, nĩ ũrutĩte muoyo wakwa mũtondo-inĩ Jehova, na nĩ tondũ nĩ ũnduĩte ithanwa rĩa wĩra waku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 20, tũkaingĩra reference-inĩ ya Jona mũninebe 2. Bwana asifiwe sana. Kwambĩrĩria 5. Kũrikĩra nĩ tũkũrikĩra nginya itina-inĩ cia irĩma, na twarikĩra thĩinĩ wa itina-inĩ cia irĩma, thĩ nayo ĩkarahũka ĩkambĩrĩria gũtũhingĩrĩria, na ĩkambĩrĩria gũtũhingĩrĩria na mĩgĩko yayo. Kũrikĩra nĩ tũkũrikĩra wega-inĩ wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, no ndũgecirie ũgũtũũra ũkenete. Rĩu ũhonokio inyuĩ rebu ũrĩa mũkinyĩte mathanwa ma wĩra wa Ngai, ndũkwĩrĩrwo gĩkeno, ũkwĩrĩrwo gũtoria. Na ũratoria kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũthũire gũkena. Rĩu ũkwĩrĩrwo gũtoria nĩgetha ũmĩrĩrie na wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩgĩko ĩno ĩrekĩrĩrwo rũciaro rwaku Ngai aromĩthengia. Mĩgĩko ĩno ĩrekĩrĩrwo ũtungata wa Ngai, Ngai witũ arogũkũra thĩinĩ wayo. Tondũ we nĩ kũrikĩra ũrikĩire kĩrĩma-inĩ, no thĩ nĩ gũkwarĩrĩra ũrĩa gũtarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũhe hinya. Harĩa mĩri-inĩ ya irĩma nĩho wetereirwo, nĩho rũgiĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Harĩa nĩho ũrathirĩrĩkĩra, nĩho ũrenyihĩria, no kwĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũramenya na warikĩra harĩa mĩri-inĩ ya irĩma na gĩtina-inĩ kĩa irĩma, thĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũkũhingĩrĩria ĩrakũhingĩrĩria, thĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ mĩgĩko ĩrekĩra, nĩ kũhingĩrwo ũrahingĩrwo. Maũndũ mothe maku mahingĩtwo, wĩhoke Ngai na ũrũgame wega-inĩ wa Ngai. Wĩhoke Ngai na ũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai. Baria nĩ ĩkagĩrwo na rĩrĩa ũroimagara na ngari yaku, ona rĩrĩa ũrathiĩ na magũrũ kana rĩrĩa ũrahũthĩra public means. Baria gũtirĩ handũ itekagĩrĩrwo. No menya gĩtina gĩaku gĩtariĩ atĩa. Muoroto waku nĩ ũrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ariũ na arĩ a ithe witũ, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ. Ngai ũyũ arotũtoranĩria. Ngai nĩ ũtũhonete ũhoro wa ũhinga kĩgongona-inĩ, nĩ ũtũhonete ũhoro wa raha kĩgongona-inĩ. Ngai tũrekere kũrĩa tũikara twĩ beach-inĩ, tũtirĩ na kĩeha, tũikarĩte thĩ kũrĩa na slippers na inyatha, tũkariganĩrwo nĩ wega wa Ngai. Kũrĩa ũrona tũikarĩte ũguo maria-inĩ, beach-inĩ, Ngai tũrekere. Tũtikwĩhumba mĩhumbĩre ya beach,
tutikwihumba mihumbire ya biti ya raha, tukwihumba mihumbire ya honokio tondu Ngai ni Ngai. Ni ngwihumba mwihumbire wa honokio tondu Ngai ni Ngai. Ngwihumbira mwihumbire wa kiugo kia Ngai tondu Ngai ni Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu, Ngai uyu aroturirikana ariu na ari aithe witu, na Ngai arokuririkana. Thina ucio ugereire thiini waguo ugatuma ukome gitanda-ini, ndukareke utonye ngoro thiini, tondu watonya ngoro thiini ni ukuremwo kwa Jehova nyumba, ni ukuremwo ni gwakwo mwako wa kiroho. Saitani arabangite uhurwo na wonje, na rekirite ruirigo ati ndukuma wonje-ini, no Ngai ararega aroiga sa nie ni nie nguruta muoyo wa mutumia uyu irima-ini ria gikuo, ni nie nguruta muoyo wa muthuri uyu wa mwanake uyu wa muiritu uyu irima-ini ria muhuro. Saitani arabangite uhurwo na cancer, arabangite uhurwo na stroke, arabangite uhurwo na mirimu itarathira, tondu nocio winaguo wa cukari ni uguthira, tondu nocio winaguo hingia uge wa Ngai, hingia uria Ngai arenda muthenya wa umuthi. Wone ukirutwo irima-ini ria murimu ucio, wone ukirutwo irima-ini ria muhuro ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Ariu na ari aithe witu muri arathime, tondu mugambo uyu ni uraũigua na ugagukinyirira wi gitanda-ini na ukauthikiriria. Ni urawirorera wi gwaku mucii, kana wi thimu-ini yaku, kana wi earphone-ini ciaku, na ugagukinyirira uria kwagiriire. Menya ati Ngai niwe urutite muoyo ucio waku thiini wa irima, urare wa guthikwo no Ngai ararega. Urathiriirio guthira no Ngai arakuruta irima-ini riu ria guthira, tondu niwe uguthurite na agagutua ithano ria wira wake. Bwana asifiwe sana. Ndukamake ni muiyuro wa mai uria urakurigiciria. Jona uyu Mũnĩnĩbe akiruthiriria, akiona ndarona muico wa mai, ndarona kiambiriria kiamo, uhoro ucio kimutonya nginya ngoro thiini, no Ngai akimuha ihonokero tondu Ngai ni Ngai. Kwi hindi ukiraga handu ukaruthiriria ukona uria ni thina, ona thimu yahurwo to uyu ukamba kumaka ukona ucio ni thina ungi uroka, no ndukareke uhoro ucio tonye ngoro-ini yaku thiini. Kwi hindi biru cigagirirwo metha-ini na ciothe ni irahurirwo thimu muthenya umwe, hindi no andu akurandura magoka. Bwana asifiwe sana. Macio nimo maundu maria tugeragira thiini wamo. Ndukamake, no urore uguo wage muico wa maundu, urore uguo wage muico wa iria, wone ni mai makurigicĩirie, ni thina ukurigicĩirie, no irima-ini riu Jehova ni egukuhonokia na ni akuhonoketie. Laini ya mugwanja ikoiga atiriri, ariu na ari aithe witu twi thiini wa mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Riria ngoro yakwa irahotekire iri o thiini wakwa, no ndirarikanaga Jehova. Ugai amen. Ati ona riria wiruo-ini runene no uririkanaga Jehova. Riria ngoro yaku ihwererekeire no uririkanaga Jehova. Riria ngoro yaku irahotekire iri o thiini waku no uraririkanaga Jehova. Na tathikiriria uigue ihoya riakwa riratonya o hariwe o thiini wa hekalu yaku theru. Ihoya riakwa riratonya o hariwe o thiini wa hekalu yaku theru. Ugu ni kuri hekalu theru cia Ngai. Ugai amen andu a Ngai. Riria ngoro yaku irahotekire iri o thiini waku ati no uraririkanaga kuga Jesu ni mwathani. Riria para ciaingĩha twahĩtũkĩra thĩinĩ wacio
kumeno kunyararwo kuigirirwo igenyo kuhuthio na kuiru no ndiraririkanaga Jesu ni mwathani o nawe no uraririkanaga Jesu ni mwathani na rihoya riaku riratonya o hariwe thiini wa hekalu yake theru. Bwana asifiwe sana. Ngai ararwirira mathanwa make makorwa bara namo. Ngai ararwirira mathanwa make makorwa bara namo. Ati ihoya riakwa riratonya o hariwe o thiini wa hekalu yaku theru. Tamaka ihoya riaku niriigue. Tiga gutaganeria. Tiga kueneria mundu witu. Tiga gutaganeria. Wako ni kuhuruka kigongona-ini, huruka kigongona-ini. Nigetha ihoya riaku rikagia na mwerekera wa kuingira hekalu-ini ria theru. No wakorwo wi rugongo, wakorwo wi kianda, ritimenyeka ri kuingira hekalu-ini riku. Ngai aroguteithia na kuhe ugi. Riria ngoro yakwa irahotekire, irio thiini wakwa, no ndiraririkanaga kiugo kiu ni kirito muno. No ndiraririkanaga Jehova no gikururire. Ati riria ngoro yaku irari ruo-ini, riria irari thina-ini, ngoro yaku no iraririkanaga Jehova. No uraririkanaga Jehova. Riria mwiri waku urari ruo-ini, riria urari ICU, riria uraingiritio thieta. Bwana asifiwe sana. No uraririkanaga Jehova. Na kuririkana Jehova no ukorwo ukiririkana Ngai ukomete gitanda-ini uguo no tekuhota kumwita. No ukaririkana na thiini waku kwi Ngai. Ukaririkana na thiini waku kwi Ngai uhotanaga. Ukaririkana na thiini waku kwi Ngai wikaga maundu manene. Na thiini waku kagia na kiririkano thakame ni yaitikire mutharaba-ini. Ona wiruo-ini riria maguru macio magandite kana riria marakana gwakana, riria mugongo ucio urakia gwakia, riria mutu ucio urakuria ukaga wiki, ona utekuhota kuoya tumaĩ kana utekuhota kuoya ndawa umerie, ngoro ni iraririkanaga o Jehova Ngai. Na riu nirio ihoya riria riratonyire ngoro-ini ya Ngai. Ati mundu we ruo-ini ne thina-ini, no araririkana ni ndi hinya, no araririkana ni ndi uhoti. Mundu ni agerera bara-ini nditu, ni agerera thina-ini muingi muno, no thina-ini uyu ndunatumainaine, no araririkana kwi Ngai muhotani, no araririkana kwi Ngai mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Ihoya riu ria na hau uguo thiini, ihoya riu ria kurehoya thiini nirio riratonya hari Jehova. Bwana asifiwe sana. Nirio riratonya hari Jehova. Riria wi hatikaini ruo-ini ruu, ati ona mundu agioka gukuona gitanda-ini uguo kamwira ngoro ni njega, ndirio na Jehova. Ihoya riu rirakinya hari we direct. Bwana asifiwe sana. Na ndamwirite hindi ingi mutiga gutuika thambara, mutikahane ta thambara iria na mithia iri mwena uyu na mwena uyu. Menyerera muno ni kuri mwena uri thie kuria naguo akorwo Jehova ndari thiini wa mwena ucio, ukorwo gutaranirio hamwe na aria meirima-ini ria muro, aria meirima-ini ria mwitio, aria meirima-ini ria mwigano, aria meirima-ini ria igenyo na muku. Menyerera mwena waku urio wa mutho wa thambara ndukari na mwena ucio. Bwana asifiwe sana. Ati ihoya riakwa riratonya o hariwe, wi hatikaini, ona ndureigua, ona ni guthekererwo urathekererwo ni andu ni uria urwarite maretagirira uthire. Andu na ni marambiririe guthondeka macakaya ukomete uguo. Ihoya riu urahoire na ngoro
rirathire harĩ Jehova direct na nĩrĩo rĩkwarahũrĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Atĩ ihoya rĩakwa rĩratonya o harĩwe o thĩinĩ wa hekarũ yaku theru. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩega ũgĩkue na ũkĩnyite. Atĩ rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire ĩrĩ o thĩinĩ wakwa no ndĩraririkanaga Jehova. Ihoya rĩakwa rĩratonya o harĩwe o thĩinĩ wa hekarũ yaku theru. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, ihoya rĩu ũhoyaga na ngoro nĩrĩkinyaga harĩ Jehova. Mĩario ĩyo waragĩria Ngai nĩĩkinyagĩra Jehova, na ĩkinyaga na ĩgatonya nginya hekarũ yake theru, na ĩkinyaga na rĩkinyaga na rĩgatonya o harĩwe. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na mathoni wendete kiugo kĩu ndũkariganĩrwo ta kĩu kĩngĩ. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire o rĩo thĩinĩ wakwa no ndĩraririkanaga Jehova, ihoya rĩakwa rĩratonya o harĩwe thĩinĩ wa hekarũ yaku theru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ na rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩiguĩte. Ngoro ĩno yaku ihoya rĩrĩa ĩhoyaga, Bwana asifiwe sana, rĩratonya o harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Raini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jona ũyũ wa Nineve, arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia nĩ gũtigana magatigana na ũrĩa mũmaiguĩri tha. Rekei tũtige kũrũmbũiya maũndũ ma tũhũ, na andũ arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ nĩ andũ a njukũ, nĩ andũ a kwenda gũtuĩria haha gũtuĩria haha gũtuĩria haha. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia nĩ gũtigana matiganaga na ũrĩa mũmaiguĩri tha. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia nĩ gũtigana matiganaga na ũrĩa mũmaiguĩri tha. Nĩ maũndũ marĩa ũrarũmbũyania namo nĩ ma tũhũ, tigana namo, tiga, to no kwĩhenia ũrehenia. Alafu wamenya ũrarũmbũya maũndũ ũmenye, wamenya wandĩke ibuku. Bwana asifiwe sana. Kana wandĩke biography atĩ nĩ ndatuĩririe ũndũ na ngĩmenya ngĩkinyia hau. Tiga kwĩhenia. Bwana asifiwe sana. Raini yake ĩkoiga atĩrĩrĩ, no niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho, nĩ ngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokanio no kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Haha tanĩrĩrai na mũgambo mũnene, no niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho, nĩ ngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania no kwa Jehova. Ugai amen. Kũhonokania no kwa Jehova, ti kwa mũndũ. Andũ aingĩ nĩ tuonaga tarĩ ithuĩ tũhonoketie andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ, ti ithuĩ. Niĩ nyonaga tarĩ niĩ honoketie andũ arĩa marĩ Theophilus, ti niĩ. Kũhonokania nĩ kwa Jehova Ngai wakwa. Ona niĩ no kũhonokerio honokeirio kĩgongona-inĩ kĩu. Andũ aingĩ nĩ monaga tarĩ waruti wĩra mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no tiwe, nĩ Jehova. Ngai arokũhe ũũgĩ. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũthĩra gĩthũri mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Wĩra waku nĩ kũrutĩra Jehova Ngai magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho, na kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩta. Andũ aingĩ na haha manehĩta mwĩhĩtwa no matihingagia. Ngai witũ arotũteithia.
na gucererwo ti gutira no kuri mahingagia mwihitwa wa icunjĩ cia 10 wa maciaro ma mbere wa magongona ma Ngai no kuri mahingagia mwihitwa no kuri matahingagia. Bwana asifiwe sana. No kuhonokania ti gwa githire, kuhonokania ni kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ati ningahingia mwihitwa uria ndanehita. Ndiyo kana we ni uhingagiria Jehova mihitwa yaku. Na mwihitwa uria andu maremagwo ni kuhingia reke inde mwire ni wa mata. Mwihitwa wa kuheana andu matihotaga kuhingia. Wa kuruta mbeca ucio andu matihotaga. Arabu monaga tawariganirwo. Mona Ngai tariganirwo. Mwihitwa woheani andu ingi matihotaga kuhingia. Ngai ni aguteithie na akuhotithie nigetha uhonokanio wonekane tondu wi mundu wa kuhingia mwihitwa. Ngibitha ri o mundu tawe na mwihitwa ri hitiire Jehova Ngai ni auhingirie. Ona uri waruo ona uri wa thina mwihitwa ucio Ngai ni mundu gwitwo Jebitha ni auhingirie. Na rutire igongona mwari wa mumwe na ndari no ngembere kana thutha. Arora gogwa kona nduma, arora gogwa kona nduma, arora mbere akona mwari atereire kurutwo igongona, arora thutha akona hatiri ungi. Hallelujah. Tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. No niri ni ndikurutagira magongona na mugambo wa gucokia ngatho. Ni ngahingia mwihitwa uria ndanehita. Kuhonokania no kwa Jehova. Ici ni ciugo ndito mundu arigiceirio ni mai makamutonya nginya ngoro thiini na agacoka ni ethiorereirio mutwe ni rurenda mata makiura making'ang'i niking'ang'i kana riu ni kiriko kiu. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue ni aruta uira Jona muni nefe ni aruta uira na menya tiga ni Jehova wa thana ndingĩhonoka. Ũguo kuhonokania ni kwa Jehova ariũ na arĩ ithe witũ. Kuhonokanio ni kwa Jehova. Thikĩrĩria raini ya 10 no mĩthome wega thĩinĩ wa Jona 2:5 na rĩtuĩka mũraini ga 10 na ndakwĩra ni reference ya kũmenya wĩithano arĩa wĩra wa Ngai. Nake Jehova akiariria kiunguyu kiu ugai ameni nakio gigitahika Jona gikimwikia thi kuria kuniaru. Hallelujah. Uguo kuhonokania guku kwa Jehova mundu uyu mai-ini aruthiriria mwena uyu ni mai aruthiriria mwena uyu ni mai agiuka kimerio ni kiunguyu gikimuhumba gikimuthirukiria na rurenda rwa mata. Bwana asifiwe sana. Eruo-ini ru ihoya riake rigikinya hari Jehova. Mai-ini thiini ni arirwo ni nyamu ngume ni kiunguyu. Bwana asifiwe sana. Kiunguyu tio nyamu ngume ni arirwo ni kiunguyu. Maitho make ni mambiririe kuhingwo na rurenda. Ethina-ini ucio wothe ihoya ria ngoro yake maitho matekuhingũkanĩruo tona marahingũkĩra kunane mohene rurenda. Kanua gatekuhota kwaria tondũ nĩ kohene rurenda. Ona matũ no mohetwo nĩ rurenda matikaingĩrie maĩ. Rurenda rũrũ rwarĩ na hinya waruo. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩu rĩgĩkinyĩrĩra Jehova gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki. Na nikio roiga haha Jehova niwe kuhonokania no kwa Jehova. Kuhonokania ruo-ini ruria uri thiini waruo no kwa Jehova. Thina uria wi thiini waguo kuhonokania no kwa Jehova Ngai witu. Niki araruta uira koiga nake Jehova akiariria kiunguyu kiu ugai amen. Nakio gigitahika Jona gikimwikia thi kuria kuniaru. Jehova akiariria kiunguyu kiu honokia mwana uyu wakwa.
honokia ndukamutue gitoero, ndukamutue nyeni cia ngima. Honokia uyu ena kaundu kanini muno gakumenya guthaitha Ngai one thina-ini, gagituma atuike igana ria kurwa mbara na Ngai witu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nake akiruta wira akiuga ni Jehova wariria kiunguyu kiu, tondu gitiuma kindahike, gitiuma kindute ndaini yakio. Uguo kuhonokania ni kwa Jehova. Ni Jehova wariria kiunguyu, gitikandue nyama, gitikandue ngima kana cabaci, gitikandue nyeni iria nduru kana iria cia cukari, gitikandue irio, tondu kiunguyu ni kiari na hinya wakio wa gutua Johana irio, na nikiambiririe ku produce poison. Tondu na kiuma ndaini ya kiunguyu kiu aria manathoma mamrora uguo magetigira makona hangikorwo kuhurwo ni Ngai ni ureke twihonokere. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Itikira kurutira Jehova magongona maria memake na muhito uria wihitete uhingie, tondu kuhonokanio ni kwa Jehova. Ruo-ini ru wi thiini waruo ihoya riaku ni riigue, thina-ini ucio wi thiini waguo ihoya riaku ni riigue. Ngai arotuteithia, nake Jehova niegwatha migiko iria tuhingiire, tondu mugiko uria wahingiire Jona haha ni kiunguyu giki. Migiko ni kugathuranio nigetha tume thiku ya kunianu. Twanirire muno na tuge Jesu ni Mwathani, twanirire muno na twario tuge kuhonokania ni kwa Ngai witu. Amen, amen, amen. Mathanwa ma wira wa Ngai. Hingiria Jehova muhito uria wihitete, hingiria Jehova muhito wake nigetha migiko itwikange. Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ndagutia muno na ndakwambararia muno, ndakugoca tu ni tondu wi Ngai. Ti theru kuhonokania ni gwaku. Nituhingiirwo ni raha cia thi, nituhingiirwo ni maundu maingi, no tuhonokie maundu-ini maya. Tuhonokie we Ngai wa iguru ni tondu ni uri hinya. Ritwa riaku rirogocwo. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, naya maigua kiugo giaku reke kirute wira thiini wao, ona aria megukiigua thutha uyu gituike uteithio kuri no tuhotithie kuruta magongona maitu maria tukwihitiire ni tukuruta. Jehova Ngai kigongona kiama, ritwa riaku rirogocwo, uhonokanio ni waku. Riria Jona amenyire uguo ahoya ihoya ria thiini ria kinyire hariwe o hekalu-ini yaku nyamure, ritwa riaku rirotugira. Jona agitaukwo akimenya kuhonokania ni gwaku. Jona agitaukwo na akimenya niwe watha kiunguyu kiu kimutahike kuria kuniaru. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Nitugutahikwo ni maundu maria matuohete, nitugutahikwo ni waganu uria tuohete. Ngai tuma tutahikwo ni mawaganu, tuma tutahikwo ni wonja wa mithemba yothe, tuhote kuhunjia kiugo giaku uria gitarie na uria kihana. Reke tutahikwo ni mirimu Mwathani, no tukuruta magongona ma ngatho. Jona akiranira igongona ria ngatho tondu ni amenyire ni ari kurutagira magongona ma ngatho wa mutathina iria ri thiini waguo, na agikuhingiria mwihitwa uria ehitire. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndakugoca muno na ndakwambararia Ngai, ndagutugiria muno we mwene hinya na we mwene thayu. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa maundu mothe. Ngai ndahoya ni tondu wa andu aria marutaga indo ciao kigongona-ini giki, aria marutaga magongona mao kigongona-ini giki, ona aria mekuruta ndagika-ini no na ithaa riri
tondu kiugo giki ni gia kurutirwo indo korwo andu aku no mataũkwo. Ngai kigongona kia matu-ini mateithie umaruirire no mahotanire, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti wigocithie Ngai. Ndaria kirathimo kuri aria othe mekuruta indo ciao kigongona-ini, aria mekuhuthira namba ciakwa cia thimu, paybill namba itu ona account number, marathime no meke maundu mega. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Reke tuikare twitikitie Ngai no hingirie Jehova mehitwa yake nigetha migiko iberekirwo ya ciana ituikange. Jona akirira Ngai igongona thiini wa nda ya kiunguyu na ihoya riake rikiguo, na akimenya kuhonokania ni kwa Ngai, na akiagiatha kiunguyu Jehova Jire gitahika Jona thi kuria kuniaru. Ngai arotuma utahikwo ni maundu maria mothe makuohete na magakomeria magutahike, matahike ciana ciaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Namo maruta mothe urutaga kigongona-ini kia Ngai ndukanarute na ngoro igiri, ndukanarute na meciria mathuku, ruta na ngoro theru. Ngai agwatha urugame mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira wake. Rugama na ndugetigire. God bless you. Tuonane mathaa ma hwaini, mahoya-ini ma hwaini. Repeat yambagiriria thaa igiri nginya thaa inya. Twekana program icio ni icenjanitio hanini, no ni nyingiraga live kuma thaa inya nginya thaa thita, na ngaingira rucini kwambiria thaa 11 o nginya thaa 1. Na mathaa maya mangithi macenjetie hanini ndukae kumaka, ni tondu no turakibanga nigetha tukirute wira uria Ngai witu atuhete. Mutikigie na muthenya murathime, na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani, na muturio ni Ngai, na Ngai amuiguirire tha o haria mundu ari. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri
mukireri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church jathaini irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari oriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church jathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atomo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima Andu njira ya muoyo ni mutharaba